Teti wa githurano kinene kia mwaka uyu ni uthiite na mbere kuoya mwerekera mweru muthenya thutha wa ugi. Guku atongoria kuma miahu ngurani ya kiuteti mathiite na mbere gutuikania icigo itiganite cia bururi aria imatha-ini ria kura cia githurano giukite. Mothe atongoria Ngwataniro ya Kenya Kwanza matinda kaunti-ini ya Nakuru kuria matabanirie micemanio ya muingi icigo-ini bunge cia Kuresoi, Gilgil na Njoro makimatha unyiti mbaru githurano-ini giukite kuria marutire mukana kamiti ya ithurano IEBC makienda merire ni igatigirira ithurano ciukite igakorwo ire cia umma na waragania. Wale wanatukosea heshima ati sisi ni wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura, tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi, hakuna kura ya mtu tumeiba. That is a very unfortunate statement, a very reckless and an unfortunate statement. We cannot be talking about undermining democracy and stealing the will of the people the way Azimio is talking. Murugamo wa atongoria ni kurumirira mĩario ya mumbunge wa Murang'a Sabina Chege muthenya wa ira akiuga marĩ na mũbango wa gũkaia kura gĩthurano-inĩ giũkĩte, ũndũ ũrĩa Ruto na aruna ake mehĩtĩte gũkang'ethanĩra naguo na gũtigĩrĩra ndũkahanĩka. Tunataka kuona taasisi ya NCIC inayoongozwa na Reverend Kobia wakimuita kuandikisha statement ni nini anajua juu ya mpango ya kuiba kura, kwa sababu such reckless statements can take us back to 2007. Mambo ya kura ya hasala, tutaweka agent kila polling station, agent wa UDA, wa MCA, wa MP, wa governor, wa senator na wa rais. Tutakuwa na agent 7 ya kuchunga kura ya William Ruto. Na jana Sabina Chege amesema, lakini sisi wananchi hatuwezi kutishwa na kura yetu, tutalinda, tunalinda, hatulindi. Kuringana na atongoria ya mĩario teno ya Sabina muthenya wa ira nĩyo yacũngagĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya ithurano, guku makĩmĩgweta ta mũtuthũko ũtarĩkie na hĩndĩ makehĩte matikwenyenyio kana kũguoyohio nĩyo na hanini, makiuga mũingĩ wa Kenya nĩguo ũrĩ na kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ nũ marenda akamatongoria thirikari-inĩ yũkĩte hĩndĩ ti gĩkundi kĩa andũ kana itang'a nini bũrũri-inĩ. Mambo yenu ya uchochezi ya wizi wa makura ni njama yenu ya kuwapiganisha wa Kenya. Hatutawaruhusu mupiganishe wa Kenya tena. Kenya hii itakuwa nchi ya amani. Hapa Nakuru ilikuwa epicenter ya fujo. Hatutaki fujo kamwe. Hatutaki hata damu ya mtu mmoja imwagike kwa sababu ya kura ama ya wizi wa kura. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja. Kabini cia Kenya Kwanza no irathie na mbere kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na aruna ake mathiĩte na mbere kwendia kĩoneki kĩao gĩa gũkarehe mũgarũrũku bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũbango wao wa kambĩini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Ngiribotara Kameme TV, njĩtagwo Mũhura wa Gunya.